ciothe twaria no gwetia mbeca ndari wathe no ethe ciake angienda ndari wathe no ethe ciake angienda thie biu ongiete okuigana muiki uyu muthenya umwe ndiri kunyuira ngwai muthenya umwe ndiri gwika kiundu muthenya umwe ndiri gwika kiundu witikie pesa ciakwa thiginaga ngicietha mundu atuike no etirie na fujo ciake no ciakwa ni citu nindigitoka kwi mwana na reana uyu ti wendo nguga ni muriano uyu ti wendo nguga ni muriano wa ngoma ongiete okuigana muhiki uyu muthenya umwe ndiri kunyuira ngwai muthenya umwe ndiri gwika kiundu muthenya umwe ndiri gwika kiundu witikie kuinoka gwake ni mugwanje muriu akanjira ati muimana mabeste ingemenya ate akana nimegongewa undorete okona na mathai kana mwana uria wikiragwo pampa kana mwana uria wikiragwo pampa mukambi ongiete okuigana muhiki uyu muthenya umwe ndiri kunyuira ngwai muthenya umwe ndiri gwika kiundu muthenya umwe ndiri gwika kiundu witikie ndangikwira baby twike kaundu undu angiuga no ni aramisi choma baby sato ndirenda kuria maisha ndarora wega hatire maisha waifu matirio hihi ni kwinge muona waifu matirio hihi ni kwinge muona mugera ongiete okuigana muhiki uyu muthenya umwe ndiri kunyuira ngwai muthenya umwe ndiri gwika kiundu muthenya umwe ndiri gwika kiundu witikie tongitura unjoketie na thutha ona maitu akuheago ritho ona ngeithi maitu ndangikugeithia tondu nioi uria unjikanagia wirigite kunuma mbere yake wirigite kunuma mbere yake akamaka ongiete okuigana muhiki uyu muthenya umwe ndiri kunyuira ngwai muthenya umwe ndiri gwika kiundu muthenya umwe ndiri gwika kiundu witikie kwaika Studio 56 mureithi wa kweru ejamatoma Thank you.
Ojetago Mike Mugera Edegweka kiodo nawe omake Mudu kuruma mbere ya muciari ona kebnia ni ageria be baya sana. Anekigati mbeca ni ciake no ciakwa ciakwa tugayane kwani wendia nani wewe. Ani koja githemba kiu ni andike kuguciria ngwai never ati gogoro ati Mike Mugera rauga ndi kuguciria ngwai ni ndiradiri nawe hapo eso batajaji. Ondo okuruma mbere ya muciari ona muciari ni hana tangitengemanio ne kwagira gitio ne gutengemania mukuru hau mugiciraga hau ne hura mamu anyu hendi tokana thank you muno gito ogola wa Kibra jate muno makiria jomo princess ajira jomo kabisa muheshwa kuda to amiri murugaro ajaje mutu hame muno makiria dani tena sana kumwe na Albagon aya buda wa maja tu ku proper samali dongo ajaje mo watching live kumwe na gilo ne kuda gilo ni wapi gilo ni gil Nax ni Nakuru Kiabu weta wate Kiabs rune Kiabu chapa na hiyo wata kuituru ni Dubai kwa kuituru ni Dubs mani theka 237 na ibasha sinivashu Aya jema utuli mwaro mudogo yetu MK0 safi kitisha mimi na kujenga gwera gani dine makoro sinaga makoro gatabura mijeshio the tupa pamoja tena sana jamo so ni mudogo yetu Elijah Fadeka unori tuwangai ya kumla mwena waru kuine jitago gige drama mukira loud and clear Sunset wa Matara Muno mejeshire kile live na radhi na bena kushia hiyo ni gukoro gitabura jamo kwa BLJ na kwa kinya kahida tani cho unajua na kuaga daktari labda alikuwa ameigia shift kidogo Davidson maja yara jaja muti hamu muno makide Suzy Favored ajira njamo ndani tena sana aganye wale mara ajira oh yes njamo hivyo kama ule muhandi Asante wega tukabonga agaigwa wega ni keep company. Hello Inoro jambo. Hello. We mudo agai. Jambo kwa nada. Ni de fiti muno makaria naga na we. Oje ne Jackie wa Kibukia Yes. Kana Jackie wa Inabogo. Adego kumwana wa Kibukia rinde. Ye. Ni goda ko idia rere. My brother etagwo Bogo. Asalimike mahali alipo. Na my sister kule mwana wa Muranga wa Bui. Santa wega. Alafu le. Rere. Ero iboto reda utobakire. Doreko. Wa mali sai moro mwe. Eni. Asante wega. Perfect. Haya basi mimi nakuguzia ukiitisha mimi na kujenga, si ndio? Orogera mimi zinaga makoro hata kidogo makoro ndio zinaga. Jamaa utirero mara mudu to gashadhiba thu safi nitakujenga mimi nitakujenga kayule wajitirere akirero hola duona duo ramudu kutoka shadhiba thu si tufikie au sio jamani guzie moja ya joy wa masharia safi ma request zako leo mudaiwa dei na wedo mwigi wa ma request wanyu twende Sokaringi kyodoke yurite bui dinangamba kyodolita wigwa kinande mukenu ngamonzia mbere kuri ngayutoria umaga gwake ogeri kuri mashambi kyotorio yutugayane ngayuria wajitire ndakoragwo thina wa mutwe na kiria twenda sokagira we ni mwihokeku wakiona ndu mwike uro ndikaima niwe ndeinaga
Adire thire aragire kiumbu giakwa kiumirie aragire agethie Ngai maina watu bros muganda ucio etiokeite ni thina kuingia ona ndawe orenda kunyukua citiriganire nikuri Ngai woyanaga na ndathutukanagia aja yaku irohini roketa thie moranirie Ngai uria wanjitire ndakoragwo thina wa mutwe na kiria twenda cokagira we ni mwiokeku gwakiona andu mwikihurwo ndikaima niwe ndinaga adire thire aragire kiumbu giakwa kiumirie Sebastian Wapogoe Iwetigire kurathimwo wika mucie mugima witukumanagio thari gunyo mucie umembia utiri ukiciarwo na thina nake ni agikua naguo ndugakue ngoro maundu mothe tigagira Ngai Ngai uria wanjitire ndakoragwo thina wa mutwe na kiria twende cokagira we ni mwiokeku wakiona andu mwikihurwo ndikaima niwe ndinaga adire thire aragire kiumbu giakwa kiumirie Johnny Ng'ang'a wa Nexus eitheria Domidi noria wari sokore ya Nairobi jamba cia hinya Vioragie kandi fataro riothe ria muturire wetangane kina mwene thi ni agutegeire gutu tiga gwetho teithio waku kuri andu ni ugukua ngoro etereire mwire kuwe anja ya thina winaguo Ngai uria wanjitire ndakoragwo thina wa mutwe na kiria twende cokagira we ni mwiokeku gwakiona andu mwikihurwo ndikaima niwe ndinaga adire thire aragire kiumbu giakwa kiumirie Keng'ori wa Ansi Printers ni ithaa ria mbere tukiyuria murugi wa Panas na Posta geke kirare gia guthio wa matha ni mwago wa kuiruria Mashambiki kaya kiro musokora mathire-ini memambio na kana maria matigagwo ni ngomi njicokire tume cio ciothe nginya ice tũburi nĩ tũmũtwe mũratani atũmire tume cio-inĩ Ngai ũrĩa wanjĩtire ndakoragwo thĩna wa mũtwe na kĩrĩa twende cokagira we nĩ mwĩhokeku wakiona andu mwĩkĩhũrwo ndikaima niwe ndĩinaga andĩire thire aragire kiumbu gĩakwa kiumĩrie Ngai kuduranira na ria wanatuga ni urandaranire na ria wanarira mathire ni ukirite thuire cira njikitie rutara iguru marendaga nderwo na thina thutha kwendiganire Ngai uria wanjitire ndakoragwo thina wa mutwe na kiria twende cokagira we ni mwĩhokeku gwakiona andu mwĩkĩhũrwo ndikaima niwe ndĩinaga andĩire thire aragire kiumbu gĩakwa kiumĩrie
Stesheni hakuhe nawe tugitane ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, gĩkũyũ ona biacara, ngorono ya wonjoria. tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Mũciĩ wa Tũginotana. Nĩtagwo Kamau kana Calypso na nyendagia ngũrwe gũkũ Mũkũyũ na nĩtũkenagio nĩ kĩbindi gĩkĩ gĩa kũihũria gĩa Joy wa Mũcenia na Njomo na nĩ ahuaga kĩhũni na athiĩ ngũrwa kĩhũni. Ogire atĩ ndũngĩkũra we mũnini gwĩtwo ndandiũkĩana novoya njamba ũthamanagie na mĩiri ngerendeke karagita tehunyũkĩre gĩcagi mũcirĩrie waku wangia Ngai akĩũgarũrania Ngai akĩnyenda kũnyenda rora ciana no irakũra taroro rĩa itenderete nĩ kũigwo wega nĩ nyina ndũkĩrĩ njamba gũkomanĩta kũrogota wĩthikĩrĩrie wega ũgĩtuũka matangari akĩũgeithie ciana ciaku ũmenye kũrĩa ithomagĩra ũrĩ ũrĩa wagũtarĩte harĩa ũkũmĩa nĩguo ũthe ngĩrĩ nduĩke karagita tehunyũkĩre gĩcagi mũcirĩrie waku wangia Ngai akĩũgarũrania Ngai akĩnyenda kũnyenda rora ciana no irakũra taroro rĩa itenderete nĩ kũigwo wega nĩ nyina Andro Mohea Mheshimiwa Theka Nĩwandwĩkĩire mũrigo kĩndemania ta mũramba gĩterera ndĩkie kothi nĩguo ũthũkĩrie maica wakĩte wĩceketie wĩtuage ngamburie ringa ciĩranĩro cia ngoma ngogwĩtayo tondũ ũrĩ ũyũ ngĩrĩ ndwĩke karagita tehunyũkĩre gĩcagi mũcirĩrie waku wangia Ngai akĩũgarũrania ngomeno Ngai akĩnyenda kũnyenda rora ciana no irakũra taroro rĩa itenderete nĩ kũigwo wega nĩ nyina Tonia geithĩria mũthuri wa mũtumia waku wĩrĩtwo ciĩna kĩnegio cinyagĩtie rũru igĩtarwo nĩ mũgwanja mwena ciakwa nĩ 10 atuĩkire Iburahĩmu wĩtagwo ithe wa rũrĩrĩ ĩkĩra kĩo wethe ũngĩ aya igũgũkua tha ngĩrĩ nduĩke karagita tehunyũkĩre gĩcagi mũcirĩrie waku wangia Ngai akĩũgarũrania Ngai akĩnyenda kũnyenda rora ciana no irakũra taroro rĩa itenderete nĩ kũigwo wega nĩ nyina Jobiso salimiana Siato sana salimiana Lims Siato Karis Afro Country Studio sana Thank you daddy Mama
sharia. Aya kimera mitabu ine tago Joy Wajomo. Afro Country Studio sana Te Jomo tika kuingia Joy Wajomo. Uliachwa. Ati Jomo ukiachwa achika. Toka hapa wewe. Oh bochiro gitiga ndani yo no kana no. Ya sharire mekirire ndeto mukode makiwa Jomo na Joy. Gitiga matiga tigithani yo ginya negiku. Tukijiria wega tha inyanya kitukireka mirongo itano na ithatha tukurana ti daikani inyanya gatha cihande wega tha kenda twinikiri ithaa ritu ria mbere ithaa ria kuihuria. Ato sana Mnakosana na Joy anaenda studio na kutolea wimbo ugaikio kaugo guturoriagira ta kothi. Aya basi Philip kama kile mwana wazima anajira kuwa proper Recho Jenga volume iko tu sawa. Thank you Joma. Murugo tu Philip kama wazima wana ole gneda kuona. Asante sana murugo tu Masi Mbogo. Ajira jamaa tusonge na vilivyo. Iteleze kuteleza yateleza hii. Asante kumome na una ikuru. Jamani na murugo tu hana mbogo. Ajira jamaa tu wega tawega tuko pamoja tusonge naye hadi tamati tukidhikiriria idhaa litoria bere. Idhaa yako ihoria tuko tukinyitanira na mudogo wetu Dr. LJ nekora kigira goko kuthambo ini kahida atalisho. Aya mugito kima kevo wajira noma tena sana njomo isonge vilivyo. Idhaa lijomo lia hiuka kuhiuka. Masaa inaenda hivyo. Oria mathaa kana dakika irathi na mbere igithiaga aikoro hena maundu tekete bari ya geka ikoragwo itari yeka. Koguo it is now or never. Maundu mau wiciragiria gwika wafanya sahu aja kusema ati utaanza kesho kutwa ukorerwo urio hau utari weka ona ati we together a good one. 119 General Shop akire kule mwena wa Spring Valley raja mutora kwa mukira wega ta wega asante wega maura Manchester Road volume iko tu sawa volume iko chonjo tena sana dakika 2 tukidhie shiga mudiora nimekuona tena sana show iko fine thank you nichezee mudhoniwa ya Samido shiga mudiora nekadashe muone kihoma but sawa hello Njomo mwena wa Turbo ajira WSW tusalimike sisi wote pamoja Njomo gidira mdogo wetu John Bogwa nikiwa mwena wa Rukuna ojaje mutu hamwe na by the way muthi atagathi na aini nimakoretwo makinyitana na mundu gwitwo John Bugwa kuria mwena wa Githunguri kumagaria mamu wao na twakihe pole family ya mundu gwitwo John Bugwa na family yanyu the Ngai amuhe thayo kahinda kamuna akigerera maundu maritu poleni tena sana tuko pamoja ale mahotire wikinya kundu ku karibu mukurino ngumunete kuma na mundu gwitwo Joel Mushebe kujiteja mwanto guthie kuria mwena wa Githunguri kunyitirira mundu gwitwo John Bugwa. Asante sana muri andu afata nyinyi ni wa nguvu tena sana together. Aya Wajiro Maina mwena wa Kigumo turuturu tuko fiti tena sana ona shihada wega kidogo gwitwo vakendari tuko tukithie kuria metha-ini ya mohoro na mundu gwitwo Ng'ang'a wa Njoroge nigetha korwo gituthomera mohoro we together good one mundu gwitwo nani Daniel Mwaura jajo mogithiria jeri wao jihara mwana wa Kirigiti tuko pamoja tena sana na tunakupokea loud and clear. Samuel Gatia mwana wa 2NK jira na kupokea vilivyo tabato githie kidogo tu metha-ini ya mohoro na mundu gwitwo Ng'ang'a wa Njoroge thutha ucio tukututhi na mbere na tafarira ya kuihuria thaici ni thaa kenda.
mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare. Inoro FM. Inoro mĩaraho. Thaa kenda cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Thirikari ĩthiĩte na mbere kũgacĩrithia mathomo bũrũri-inĩ kũhĩtũkĩra waki wa irathi na kwandĩka arutani gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ matiganĩte, na aciari nĩ morĩtio kũnyita itemi rĩao harĩ ũreri wa ciana ciao na makĩria gũcirũnga mĩtugo handũ-inĩ ha gũcitigĩra arutani marĩ oiki. Rĩtana rĩikĩtio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa ũkinyanĩria bũrũri-inĩ CAK Charles Karondo, maabitha a wathani wa matũra gatagatĩ-inĩ ka anyiti itemi angĩ ta ũrĩa mwandĩki witũ Victor Kĩnuthia aratumenyithia. Thirikari ĩthiĩte na mbere kũgacĩrithia gĩthomo guothe bũrũri-inĩ na njĩra ya gwaka irathi cia junior secondary, kwandĩka arutani aingĩ gatagatĩ ka maũndũ mangĩ. Mheshimiwa Ndetinyo nĩ arutĩte wĩra mwega, ta nĩ tũmũhũre rũhi. No wĩra ũyũ thukuru ĩyo na ĩkĩgĩa kabro ĩgĩe kĩrathi njega, mũciari arekererie harĩa agĩrĩirwo nĩ kũnyitĩrĩra. Mwana ũcio nĩ maũndũ make nĩ makwagĩra, twĩ hamwe. Mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa ũkinyanĩria CAK bũrũri-inĩ Charles Karondo rĩu akĩũria aciari kũnyita itemi harĩ ũreri wa ciana ciao. Na ndĩkĩrĩrie na kuuga ũguo twerwo kaũndũ karĩa tũreka tũririkane ciana citũ nĩ irona. Njugaga tũtingĩthiĩ haha wewe mũciari ũthiĩ ũgakie taĩri harĩa maandamano ũgĩcina taĩri bara, ũcoke mwana waku ainũke nĩ acina thukuru, ũngĩmũria atĩa? Tondũ we ndarakĩrĩ ya gũcina rĩngĩ ndagĩcinire kĩrĩa kiuma hakuhĩ nake. Angĩũka rĩ ũngĩmũria aracina indo wewe wĩna authority ĩrĩkũ angĩkorwo arĩ bara ũgĩcina taĩri? Yũkana tũranyitana. Rĩrĩa mũkuona ciana makĩrakara na magĩka maũndũ ndũkamahũre rũĩ. Nĩ rĩtana rĩhinyĩrĩirio nĩ maabitha wathani wa matũra na nginya anyiti itemi angĩ rũhonge-inĩ rwa gĩthomo, kũrĩa ningĩ morĩtie aciari gũthũrimaga kĩrĩa ciana ciao cirona mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria makĩria thimũ. Na ino ciari njoe kamweke gakari mwere rĩrĩa mwana oka mũciĩ akorwo nĩ arenda thimũ tondũ hena wĩra ahetwo nĩ mwarimũ, kaingĩ mũkagetikĩra gũsupport ũndũ ũcio, only that you need to monitor. Ndũkanengera mwana waku thimũ ũmũrekererie tondũ gũthiĩ athome maũndũ beyond ya marĩa mwarimũ athanĩte. Let's stop making our kids very comfortable at home so that they can know that hii nyumbani ambayo iko very comfortable, there is someone who is struggling to make it very comfortable for me. Tuko pamoja. Oroho maabitha aya no makũmithĩtie ngero iria ikoretwo igĩtũngio ciana nini makĩria cia tũirĩtu, makĩũria andũ othe kũnyitanĩra nĩguo kũhukia ciĩko ici. Aciari reke mama matũrũguie ciana citũ tondũ thĩ nĩ thũkĩte. Ciana nĩ iranyitwo kĩa hinya na kĩrũgano. Thirikari ĩkĩrutaga wĩra wayo, we ta mũciari hakikisha nĩ ũramenya harĩa mwana waku arĩ na ũrĩa areka. Marĩtie thukuru-inĩ wa mũthingi wa St Mary's gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ, kũrĩa thukuru ũcio tugĩtwo na kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 3 cia gwaka laboratory ya mathomo ma science na iria merĩirwo nĩ President William Ruto. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Tuthiĩ kũrĩa Gatũndũ kũrĩa gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi oigĩte ndaramakio nĩ mbũkĩrĩra cia kĩũteti iria akoretwo agĩtũngio nĩ ang'etheri yake eranĩire kũrongoreria gũtiga rekondi njega ya wĩra handũ-inĩ ha kũingĩrania na ũteti ũtarĩ kĩndũ ũkũguna mũikari wa Kiambu. Arĩtio arĩ kũrĩa Gatũndũ ya mũhuro hĩndĩ ya kũheana ceki cia basarĩ, bataraitha na mbembe cia kũhanda kũrĩ arĩmi ta ũrĩa Werũ wa Mwangi aratũmenyithia. Akĩaria hĩndĩ ya kũheana ceki cia basarĩ, bataraitha na mbembe cia kũhanda kũrĩ aikari othe a wadi 4 cia Gatũndũ ya mũhuro kĩharo-inĩ gĩa Gatũndũ, gavana Kimani Wamatangi augĩte arenda gũtiga rekondi ĩtangĩbunjwo ya mũrutĩre wa wĩra thĩinĩ wa Kiambu. Ndirenda gũtiga ndaigĩrĩra ngerwa ya mũndũ kũrũga ngĩenda gũtuĩka gavana. Harĩa igũrũ mũndũ ũrĩa ũgacoka thutha wa Wamatangi gũcaria wĩra wa gavana agoka mũndũ wĩna handabu ũkũrũga ngerewe igũrũ, kana ti andũ aitũ. Tondũ ĩno Kiambu tũtigacamba rĩngĩ ũrĩa tũracambĩtio, tũratĩonaga twena gwate Kiambu nombu, Kiambu nombu, Kiambu nombu. Athiĩte na mbere na kuuga atĩ ndarĩ nyenya thengi ya kũhĩtwo ta thia nĩ ũndũ wa kũregana mĩgũnda ya mũingĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩenda kũhahamwo. Onaga maũndũ maya marerwo haha nĩ aheshimiwa aya Wamatangi onoka ainainio gũkũ ona ndoka kũhũrwo, ndamerire ngũikara ta wakahĩndĩ ũmĩtie ta ihiga, kana ti andũ aitũ. Nĩ mũkwenda niĩ nyinainagio nĩ andũ aya? Nĩ mũkwenda indo cianyu nganengerane? Njikarage nyũmĩte ũguo na indo cianyu na ngiuga kĩndũ kĩa mũndũ wa Kiambu kamũgũndũ ũguo mwakona ũguo, tigai
gitira ruta kamugunda ka muingi. MCA wa wadi ya Kiamwangi Kong'os Martin na Murunayo wa Ng'enda Njũkĩgara makiuga thĩna wa SHA nĩ ũtuĩkĩte mũigua kũrĩ ũheani wa motungata thĩinĩ wa thibitarĩ ya Gatũndũ. Thibitarĩ nĩ ũtũreheire ndawa gavana na ũgatwakĩra wega mũno, na tondũ nĩwe wĩ igũrũ ritũ gavana, nĩ tũrenda wĩikie mũgambo kũrĩa thirikari nene nĩgetha system ya SHA ĩrute wĩra, kana tiguo? Andũ maroka gũkũ magathĩnĩkĩra gũkũ, kũndũ gũkũ kwĩna andũ makĩria ya 30 mahetwo rũtha gavana no system ya SHA na matirĩ marainũka, githĩ tiguo? No ti maita mothe ndawa icio ikinyagĩra mũrwaru, koguo gavana rora irima rĩrĩa ndawa icio ciragwĩra tondũ ndiramenya. Aikari arĩa twaranirie nao makiuga atĩ tabarĩra iria cikoretwo cikĩheanwo nĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ cikoretwo cirĩ cia ũguni mũnene kũrĩ o. Magavana macio mangĩ mothe manarũgama gũkũ Kiambu, ithuĩ tũtirĩ tuona gavana ona ũmwe ũratũhe fertilizer kana mbembe kana gũtirĩ tũtirĩ tuona, no ũyũ tũraiga ni kiboko yao ũyũ wa Matangi. Bana itũ nĩ mwega tondũ ona hingo yangĩ no atũhete, rĩu ona magetha tũkĩrĩ namo mũgũnda na nĩ maingĩ, tũtiona ta tũkũhũta na ihenya nĩ tondũ nĩ atũrũmbũyagia. Kuma Gatũndũ ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Thaa kenda ĩrahĩtũkia ndagĩka 5 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gwĩthĩrana wega, rĩu nĩ tũkomane wona ciahanda thaa 10 hwaĩ-inĩ ũyũ. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ ithaa rĩa kerĩ tũkĩihũria, nĩ tũihũrie Jomo wa Nyathira. Kũihũria nĩ kũihũria, nĩ mwago wa kũihũria na Jomo wa Nyathira. Mũikari wa Kenya na wewe nja wa bũrũri nĩ ũrenda gũtũma ona kana kwamũkĩra mbeca wĩ gũkũ Kenya, Uganda ona kana Tanzania, Sendwave Wallet rĩu nĩ kũhũthĩirie maũndũ mũno makĩria. No kũ-download Sendwave Wallet thĩinĩ wa Play Store ona kana App Store na wambĩrĩrie gũtũma mbeca ona kana gũciamũkĩra kuma nja wa bũrũri. Kũmenya maingĩ megiĩ Sendwave Wallet, ikara o haha mĩtambo-inĩ ya Inoro FM tũkĩhagaria na tũgĩcũa. Every journey has a start. Mutumia wothe akoragwo na kiroto gĩa gũkũra, ũreri, gũtiga makinya make kuga nĩ aragerete handũ hau na oho gũthondekera njiarwa ciake igai. Rĩrĩa atumia magacĩra, mĩciĩ yao nĩ theremaga ona itũra rĩgathiĩ na mbere. Maya mothe makinyanagĩra rĩrĩa wĩna mũru na wĩna mbeca na ũrĩa ũretĩkania na iroto ciaku na kwa ũguo agakũhotithia gũcikinyanĩria. Fanikisha ĩhotithagia atumia gwĩkũria kũgerera nenda cia ũkinyanĩria, ũrutani wa wonjoria na kũheana ũteithio wa mbeca. Ambĩrĩria rũgendo rwaku rwa gwĩkũria na Fanikisha rũhonge-inĩ oro ruothe rwa bengi ya Equity ũmũthĩ. Fanikisha. Yatiriri watu wa kũrĩa ngimari wethaga kĩ? Niĩ njethaga mũtu wa white mũhinyu mwega na wĩ ngima njega ũngĩrĩa nginya mũkũro. Tareke ngũhe ndeto njega cia Dollar Gold kuma kũrĩa kwa Dollar Group. Kũmenya ici na ingĩ makĩria nyitana na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Nĩ ithaa rĩa kerĩ tũkĩihũria, nĩ tũihũrie nyĩmbo nĩ mwaki tũkĩihũria. Harĩa ngũigĩte ani ndingĩkweheria njigĩonge, kĩrĩa ngũigĩire ndari ndingĩkũgayania nonge. Wene wanyingĩrire tangu onoke ni fiti, ngoro-inĩ yakwa ndari ndingĩkweheria njigĩonge, ngoro-inĩ yakwa ndari ndingĩkweheria njigĩonge. Kĩrĩa gĩgĩakwa ndari njigĩra ndũkanaheonge, kĩrĩa gĩgĩakua ni nĩndĩhĩta ndingĩheonge. Ngũhoyagĩra Ngai ndũkahenio nĩ Saitani, ngogoyo ya wendo wakwa ndĩkanaiyĩrwo kũngĩ, ngogoyo ya wendo waku ndũkanaiyĩrwo nĩ ũngĩ. Harĩa ngũigĩte ani ndingĩkweheria njigĩonge,
Kiria nguigeire ndarindi ngikugayania nonge wene wanyigerire tangu ono kinifiti ngoro-inĩ yakwa ndarindi ngikweheria njigionge ngoro-inĩ yakwa ndarindi ngikweheria njigionge wendo waku mwega toyo ndina mandigio na kũngĩ na ndire ndeciria kana ngarota ngĩire irima ndagĩtĩo nĩ mĩrũ kũgayagayaga ngĩtigana ngĩganĩra gwaku kũgayagayaga ngĩtigana ngĩganĩra gwaku nyendaga kũhũra mbica tũngĩtigana ingĩigua atĩa ndaimagini ũrĩa twĩkaga nawe mũgĩkanonge ndingĩenda nginye hau ndecirie kwĩruta muoyo ngoma wanjĩkĩrire itionago ngĩũhana tawe nĩ wanjĩkĩrire ngoma ndionago ngĩũhana tawe harĩa ngũigĩte anindi ngĩkweheria njigĩonge kĩrĩa ngũigĩire ndarindi ngĩkũgayania nonge wene wanyingĩrire tangu ono kĩnibiti ngoro-inĩ yakwa ndarindi ngĩkweheria njigĩonge ngoro-inĩ yakwa ndarindi ngĩkweheria njigĩonge solo karaja wa sofla lote maragwa kukwaje rĩrĩa ũtarĩ gwakwa nĩ njiguaga ta ingĩte mbaũ nĩ mataranio thaka waku nĩ ũnyumaga thayũ ndũkanahĩngĩcanio kĩongo wone hano tĩri ũngĩkanora njĩra ngũhoya ũkaumĩrĩra gwakwa ũngĩkahĩngĩcwo ngũhoya ũkarikabĩra gwakwa nĩũririkanaga rĩrĩa twathiĩte gũcera nawe gwatataguo gĩtigĩra kũmwĩra ndĩ kĩndũ waku tondũ nĩgũkanĩtie gũkaikĩra mũthĩni mũiki mũthaka hĩtũkaga thomewa mũthĩni mũndũ tarĩ mbũria tiganagio gwekonotete harĩa ngũigĩte anindi ngĩkweheria njigĩonge kĩrĩa ngũigĩire ndarindi ngĩkũgayania nonge wene wanyingĩrire tangu ono kĩnibiti ngoro-inĩ yakwa ndarindi ngĩkweheria njigĩonge ngoro-inĩ yakwa ndarindi ngĩkweheria njigĩonge Saimo na jesi ya signature iko aje nikio makaga mũno rĩrĩa ũgũthiĩ gũcera kwanyu ndakanakũrie nĩkĩ kĩu kĩega wonire gwakwa wendo ũrĩa ngũheaga mwĩre ndũngĩona kũngĩ iya ngogoyo na wanoga nigũconie ũngĩ iya ngogoyo na wanoga nigũconie ũngĩ nyendaga kũhũra mbica tũngĩtigana ingĩigua atĩa ngaimagini ũrĩa twĩkaga nawe mũgĩkanonge ndingĩenda nginye hau ndecirie kwĩruta muoyo iya ngogoyo na wanoga nigũconie ũngĩ mĩhihe wega na wanoga nigũconie ũngĩ harĩa ngũigĩte anindi ngĩkweheria njigĩonge kĩrĩa ngũigĩire ndarindi ngĩkũgayania nonge wene wanyingĩrire tangu ono kĩnibiti ngoro-inĩ yakwa ndarindi ngĩkweheria njigĩonge ngoro-inĩ yakwa ndarindi ngĩkweheria njigĩonge Maina Afro Country Studios Karis Wapuji Wamai Wametupa na ukaidelie Dagetari Inawana hatari Na mabeshte Moranga pase Ogana
Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Inoro FM. Amukira ngeithi ciakwa hwaini uyu muthikiriria wa Inoro FM na riu ngunyite ugeni metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria. Bururi wa Kenya no wirahire oro hamwe na gwitira namba ya agendi aria makoretwo magiuka guku bururi-ini mieke ya mawira oro gwata king'otore kiria memathagira. Ugu ni kumana na kugacirithio kwa ukui wa riera-ini, undu uria ukoretwo ukiguciriria aigithia. Uu ari ni kuringana na ngwataniro ya ugendi thiini wa thi nio World Travel Tourism Council. Afitha murugamiriri wa ngwataniro eno niwe Claudia Guevara niwe uhithuritio ari guku mucii wa Nairobi, akiuga ugendi gitaru-ini kia Afrika ni urakurire na gicunji gia 5 mwaka muthiru na gucangira muigana wa dola bilioni 226 hari utonga wa gitaru giki. Claudia augite bururi wa Kenya ni wirahire gukorwo uri namba 4 hari ugendi gitaru-ini kia Afrika, kuria bururi wa Misiri, Morocco oro undu umwe na Afrika ya muhuro ari nimo matongoretie hari ugendi, akiuga bururi wa Kenya uri na uhoti munene ona wa kwandandura wandanduku ruhonge-ini ruru makiria kuma na mieke mingi ya ugendi. If we can increase the connectivity to Kenya, if we can develop more products, if we can bring more investments, I think that we can unlock more potential. Kenya is a very important country that has very unique experiences, and we should look at that DNA, what's different here, and based in that DNA, transform that to an experience that when the travelers come, they spend their money. Afitha murugamiriri wa bodi ya ugendi guku bururi-ini ya Kenya Tourism Board niwe June Chepkemei augite sekta ino ni andikithitie agendi milioni 2.7 akuma nja wa bururi magicangira dola bilioni 5 wonjoria-ini wa guku bururi-ini mwaka muthiru. International arrivals that we are receiving from the rest of the globe is balancing, so we do not have a negative. We don't have more Kenyans living and compared to those that we are receiving, and that for us is a sign of resilience. It goes to show that we build a strong domestic market that we can rely on in times of turmoil, in times of crisis. So going into the future, it's important to continue tilting that balance in favor of Kenya. Ngorono ya wonjoria. Ngwataniro ya atwarithia a ngari guku bururi-ini nio Motorist Association of Kenya ni agithitie kiene iguithia ria mathogora ma maguta ica ikuhi, makiuga ritiracora mbica ya kugwa kwa mathogora ma maguta thiini wa thi. Maugite itacukia ria dithuru kugwithio na ciringi 10 na maguta ma petro makigwithio na thendi 22 ritire humura sekta ino ya matatu, makenda thirikari guthingicira mathogora maya ona makiria. Ngwataniro iyo yorotete ngirimiti ya uguri wa maguta gatagati-ini ga thirikari kuri thirikari nio G2G, makiuga ndikoretwo iri na umithio oro wothe kuri mathogora ma maguta guku bururi-ini. Riu ngwataniro eno irendekithia waragania hari mutaratara wa thirikari wa uthurimi wa mathogora ma maguta gutigirira a Kenya matina hatikwo ni mathogora ma iguru, riri mathogora thiini wa thi mathiete na mbere na gutegetuka. Ngorono ya wonjoria. Na ucio niguo muthia wa maria tugukuhariirie metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria hwaini uyu, gakwendithiria hwaini mwega ugithie na mbere na gututhikiriria. Nie njitagwo Sam Njuguna. Ngorono ya wonjoria wareherwo ni Inoro FM. Right, thank you so much mndugu Sam Njuguna ni ndo twarithia wega thiini wa ngorono ya wonjoria ati rutangaja mugani tugwetereire mundu gitu LJ ndagitari akiri kurikia gukinya gukundu guku tukuigira thiini wa mwago teke LJ, karibu sana, twende nayo hadi tamati sana. Ndio sisi hao tukisonga nayo twende kwenda. Ireke tutale mahinda madhani mbesa irete ngona gutiri turo witu nawe uyoke kuna umawa wendo ine ndo turagia tutale mahinda makora matina garwimbo oneho wanyi wako live, karibuni sana, tushia tunashia inyawa mundu uragira kwingi irengo inagata ndego ndu ifururi wothe na wona wega nitutigane mundu athirio ndikona efata ngararanie nawe niwe mwisho.
Haya basi, mpe mic juu ya backup mpe mic 4 mpe headphone basi. Itafika baba yo. Haya, Innocent wa Dudija Vina ajaje moto hema mwana makeria. LJ karibu sana, tulikuwa tumekugoja. Joseph Wangari Jole Shokiwa Mastora jaja moto naye hadi tamati. Juli na gitari muipi. Violet Maina. Aya, akoro ni wendo imuira ati ningwendete ikeno nacio ndiguthimagira na nduraiganira reke turane mundu eteithie mitu ya kwao andu a gutura ngurumagirira na nduranyenda oneho asanta wega tiondo hinya wa mundu uragira kuingi irengo inaga tandego ndu ibururi wothe na wona wega nitutigane mundu athirio ndikona ebata ngararanie nawe niwe mwisho Shomora Joseph Wangari kama ule muhandi following tena sana kushare ashwa Joseph Wangari twende nayo igua gita sikia gita ni wendo imuira ati ningwendete ikeno nacio ndiguthimagira na nduraiganira reke turane mundu eteithie mitu ya kwao andu a gutura ngurumagirira na nduranyenda tiondo hinya wa mundu uragira kuingi irengo inaga tandego ndu ibururi wothe na wona wega nitutigane mundu athire yendikona ebata ngararanie nawe niwe mwisho Jamo. Rafael Magora jiraje moto hamwe mwana makeria mulithia watu nyau Lona kihoi onyo kide mekanika kilimana wako wa haraka asante Karumene wakarati najiraje moshomona kakaji mali kama yule muhandi kumakule Shoppers Pride mwena wa Kafuko MC Rokoro twende nayo hadi tamati jomo thank you irigukura itiritene nikugethwo igethagwo ici nĩ nguru kuma rĩrĩa ndakumenyire ni miaka 15 we mingini nyumburira therera ngoro ndigature ngwetereire nawe wetagirira ngi ngakiuma ng'u yaku sipo akujitakia kaumango othe kumena wa Murang'a ndagĩtarĩ LG irigukura jomo itiritene nikugethwo igethagwo ici nĩ nguru kuma rĩrĩa ndakumenyire ni miaka 15 we mingini nyumburira therera ngoro ndigature ngwetereire nawe wetagirira ngi ngakiuma ng'u Asante sana Steve Touch wa mwana wa magumu Jane wage dry machinery thank you Kimotho lefty Twakana andu murata ni makomaga gatigoriko-inĩ nyiki baby gerera twacemania manjĩraga CDM akĩra tu nĩ wamboire njumburĩra terera ngoro
tiga tũrĩa ngwetereire nawe wetagĩrĩra ũngĩ ngakiuma ngũ igua mũgambo Ngai mĩthamo wa ndudu aende sana twakana igũrũ baya Mindoke isembe ngare ke ifutinde naryo inyone tigiti wa gũthiĩ na nyone cia mũpulo cia mũinainio Mindoke isembe ngare ke ifutinde naryo inyone tigiti wa gũthiĩ na nyone cia mũinainio wa gũtwarĩra mũnyendi ngoro yakwa ĩrĩ muru wanyu nĩ mũranga tigana kwene kairĩ tukerĩ muru okay Mindoke isembe ngari ke ifutinde naryo inyone tigiti wa gũthiĩ na nyone cia mũinainio wa gũtwarĩra mũnyendi ngoro yakwa ĩrĩ muru ngoro yakwa ĩrĩ muru ĩkwamba rĩakagera ona mona ndĩ wĩra-inĩ ona mona ngĩthiĩ bara ngoro yakwa ĩrĩ muru Uria muthenya ũyũ gakinya rĩ wa mwene nĩ arĩ ruo ota mũrimũ wa ũtukũ mbũriti nĩ erirwo ĩũgagia mwene Mundu areka gwakoha funda yake arĩ kwenda ona mĩoha mahiga-inĩ andũ maturagwo nĩkĩ ngũria maturagwo nĩkĩ nĩ mũrimũ wa mũndũ ũngĩ Mundu areka gwakoha funda yake arĩ kwenda ona mĩoha mahiga-inĩ andũ maturagwo nĩkĩ ngũria maturagwo nĩkĩ nĩ mũrimũ wa mũndũ ũngĩ Uria muthenya ũyũ gakinya rĩ wa mwene nĩ arĩ ruo ota mũrimũ wa ũtukũ mbũriti nĩ erirwo ĩũgagia mwene kana haigota ĩrĩ gũtũ ĩũgagia mwene mũrĩraga ũrĩa araigua agũkia rwĩmbo rwa mwene Mundu areka gwakoha ngunda yake arĩ kwenda ona mĩoha mahiga-inĩ andũ maturagwo nĩkĩ ngũria maturagwo nĩkĩ nĩ mũrimũ wa mũndũ ũngĩ mũthenya ũyũ ũngĩ gakinya aingĩ nĩ makeyonera na warĩa angĩ nĩ makaigua tondũ mwĩhĩtwo ũrĩ nyoni thiethũire mwanĩrĩrie ngũhoya mũthenya ũkinye John Wakahedi, many thank you so much. Akuhora wa moya ya muthenya ũkinye muthenya ũyũ gakinya rĩ na mwene nĩ arĩ ruo ota mũrimũ wa ũtukũ nĩ erirwo atoiga nĩkĩ ĩrĩ gũtũ ĩũgagia mwene ĩngĩ mũno mũgũre wa Karoiro Asante wega. Tumetembelewa na security. DJ kile kijana security huko kutotisha. Sitotishe wewe.
John Waduthi Bredi, John Joy, kwani alienda wapi? Kiambu wote. Sunset wa Matara. Thank you. Eto ndakwiraga ni murata waku Karinga thenge ukaiga ndumuwe Ukanjira tino itherũ muri Na mbakĩrĩ itherũ na mbĩa yakwa Tũine ndũgĩũke wone marua Na mbica iria mwana ũrwo cia wendo Ndũgĩũka wonete no mũrĩ nyũmba Ũkĩmwĩkĩra mbete atuĩke waku Ona rĩrĩa mwathiĩte Mombasa Nderirwo nĩ kanyoni nĩ muono Gĩthiĩ nake Gĩthumo na ngĩmenya Na woko kĩhenio tũire rũmande tũine Ndũgĩũke wone marũa Na mbica iria mwana ũrwo cia wendo Ndũgĩũka wonete no mũrĩ nyũmba Ũkĩmwĩkĩra mbete atuĩke waku Joseph Wagarego, asante wega Karwa Karatina, thank you. Hindi themba mware na kero Kenya Mũkĩrĩa mĩtĩ na mbaru cia thenge Na ndakũria endaga kũmeria Ũkĩnjũragia kaĩ ngũrũkĩte tũine Ndũgĩũke wone marũa Mbica iria mwana ũrwo cia wendo Ndũgĩũka wonete no mũrĩ nyũmba Ũkĩmwĩkĩra mbete atuĩke waku Paul Wajeni Mudhulira. Mr. Man, how are you doing? MC Rokwaro. Joseph Wangari. Paita Wagasha. Ona rĩrĩa mwathiĩte Mombasa Nderirwo nĩ kanyoni nĩ muono Kiuga kanyĩrĩ kainagio nĩ mwene Ningĩ gũtirĩ njamba ya mwero ũmwe Ndũgĩũke wone marũa Mbica iria mwana ũrwo cia wendo Ndũgĩũka wonete no mũrĩ nyũmba Ũkĩmwĩkĩra mbete atuĩke waku Waibake. Waibake. Santa Mega Queen Melody ndakuona. Julia de Juliet. Hendarita njĩra cio aringa mũrango Ndũraengwo gĩthiĩ kũmũhingũrĩra Ndagĩka 30 mũkwĩranaga atĩa Angĩkorwo nĩyo nyendete njĩra cio ndũri Ndũnamundia tawa Hendarita njĩra cio aringa mũrango Ndũraengwo gĩthiĩ kũmũhingũrĩra Ndagĩka 30 mũkwĩranaga atĩa Angĩkorwo nĩyo nyendete njĩra cio ndũri Ndũnamundia tawa Lona, how are you doing, Lona? Hende mũgeni ũrĩkũ cio ndari ũkũrũgama nja Nĩ ng'ombe kana nĩ mũgũnda mũrarĩrĩria Na ngũngĩmwĩra tonye nyũmba ndĩmũgeithie Mũkĩng'ung'uana ndĩ nyũmba nĩ kũnyarara mami Ndũnamundia tawa
ene mogeni oreko siondari okoroga manja ng'ombe kana ne mugonda murarĩrĩria ndũngĩmwĩra tonye nyũmba ndĩmũgeithie kemng'ung'uana ndĩ nyũmba ndĩkũnyarara switi. Twende. Hendarito semania thite njine ndwĩkire nda twagaithania ndaigua mwĩrĩ ũyũra maĩ nĩkĩo ngwenda kũmenya nũ ũcio muma nake tondũ ngĩtĩkana nĩyo hĩndĩraga magathira. Haya basi. Etiga kũyũa kĩongo mwendo ndirĩ na ũru nĩnjũĩ gũtirĩ mũciĩ ũtahũragwo ũndi no nĩngũigua njikĩona toro itamenyete mũgeni ũcio gũgũcerera thaa mũgwanja nũ. Asante wega. Bas. Thank you so much LJ. Eba tunyitirire leo hanini 1 2 3 kamata. Good one. Haya basi ya the Makirimeta Boyne Elizabeth Degwenda kuna Juliet onabuna Joseph Wagare Queen Melody the Makirimeta Boyne thank you muri andwa fata muno makiriye tabeto ikirie oro hanini tabeto thie metha-ini ya mohoro ma mathako na mundu gitwo Mugure wa Karuiro. Karibu sana Mugure. Asante. Asante wega. Yes, wacha. Twende nayo. Netuva wa mathako. Alright, abamba mwana mitezo tuigire iharo-ini na the Super Lady Mugure wa Karuiro. Nyirari cia bururi timu ya ahiki the wa meki 17 mwena wa Iretu Junior Starlet maratanya kurekia maria gacumbire gikundi kia A egeragano-ini cia Sekafa irathie na mbere mucini wa Dar es Salaam Tanzania. Wona macemania na Tanzania cia datha 10 cia hwaini kiaro-ini gia KMCC Stadium umuthi. Timu ici ciere gutire guthitwo gucenio ro na imwe igitumikia imwe iratanywo gukorwo iri ya mwaki makiria. Junior Starlet rugurwa coach Mildred Cheche makoretwo monanitie uthaki mutheru makihokwo gutwarithia na mbere magitirikana na Tanzania aria megukorwo na munyaka wa guthakira tiri-ini wa muci mbere ya mashabiki. Nayo timu ya Florida ya Nyarari gabira ka maguru Harambee Starlet riu nio mari namba 128 murugamo-ini wa timu thiini wa thĩ kuringana na FIFA makiambatira ikiro ithano na iguru thutha wa ngucanio cia FIFA series iria ciatabanirio mweri-ini wa kana mwaka uyu. Ahikia ya oho ica-ini ikuhi magikorwo na moimirira mega mbetĩka-ini cia mabũrũri mana bũrũri-ini wa Zambia kuria ngucanio-ini imwe manurire Lesotho na bao 3 hatari macokio. Ja wa bũrũri tukimurika thuguri na thama ya athaki kimera-ini kia riũa muthaki midfielder Bernardo Silva wa ukuru wa miaka 31 riu ni muthaki mweru kirabu-ini kia Real Madrid thutha wa gwikiranira kandarathi ya miaka 2 agitungata rungu rwa coach Jose Mourinho. Silva aikiranire ainekereirie miaka 9 kimera githiru kirabu-ini kia Manchester City na ni arakuruhanagio muno makiria na thama irabu-ini cia Barcelona na Atletico Madrid. Ni muthaki wa keri Madrid kuyukia ihinda-ini riri hatari kuhuthira ciringi oro na imwe thutha wa kugucia Marc Cucurella akuma kirabu-ini gia Chelsea na kimatika kia euro milioni 52. Real Madrid matire gikombe mahotire kimera githiru makirikia pointi 8 thutha wa guthi cia Barcelona na magikio ja ikireka-ini ria quarters ligi ya UEFA Champions League. Oho ni maratanya athaki Denzel Dumfries defender kuma Inter Milan na Ibrahim Conte wa Faraja akiuma kirabu-ini kia Liverpool. Muthaki Lionel Messi niwe wa mbere gufunga bao 3 hamwe niyo hat-trick ngucanio-ini cia World Cup irathie na mbere kahinda-ini gaka kiroko kia umuthi agiteithĩrĩria Argentina guikarira gacumbĩrĩ ka group J Manuel Algeria na bao 3 hatari macokio. Riu mwandĩki witũ the center forward Robert wa Maina kuma Naikuru agitumũrĩkĩra ngũthi ĩno ũrĩa riu ũbungĩte bao 13 thĩinĩ wa ngaragano itiganĩte cia World Cup.
Abamba mwana michezo huko ni kuiharo ini gutarie jeta the Super Lady mugure wa Karoiro. Thank you so much mugure wa Karoiro. Zinaitwa mitambo. Zinaitwa mitambo at times ni shida kuiganithia. Tore mu ithondeketwo na moko ma andu. Ekegwire. Nditimenyaga andu ucio nu. Nikio igwa coco magicihoera na maika. One hu. Ici na ngari ni kindu kimwe. Ithuka muthenya wa uhiki. Imagine. Kana muthenya wa uthoni ria mwibangite ikarega kururumana ni murakomborete ginya ndereba. Imagine ikirega rwa mesiro igweke na ni mani kade huthira hatirikiro chini. Imagine. It is very unfortunate. Very unfair. No ure. It's very unfair. Turacoka na ruo thinacara. Haria na 45 kana nuthu. Asante. Ni watuva wa mathako. Usicheze mbali. Tuhana mundu gitwe LJ. Ona ndenda na kiarorerwo kindu gitwe riri. Kindu gitwe gita yake ni andu ya technical. Inasemekana iko chini kiasi. Iko si kiasi. Ni sana. Tutie kuga kiasi ni sana. Ni sana. Ni sana. Ni agethondekero na kesho cia tigara ri. Yes. Watu wasikie vizuri. Watu wasikie. Toko kwena kaheho. Yes. Watu wanataka kusikia nini? Kusikia kama kidogo, si ndio? Ni kaundu mge kumahe joto kiasi. Alafu ule dimenya niki meha hado mafundi ya mitambo ri. No na maruga mitaha ni ule siraria wega. No marikia guthie. Zinaleta sege mnege. Tukuntanira thinacara na nuthu. Yes. Tondu nginya horo wa shabiki sport dina ikoro ikigwika wega. Tutazichungulia saa thinacara hapo na nusu hivyo. Lazima tuangalie. Wasikonde. Asante. Thank you mama. Asante. Wena umagare. Aya, naruatea. Tutirakwenda gukare kwenda kuigwa mugithi. Ndukwenda jigwe mugithi wa Elija. Ikare hasa. LJ not Elija mama. Asante. Inoro shesheni hakuhe nawe tugite ni ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tuginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, gĩkũyũ ona biacara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tuginotana. Inoro mũciĩ wa Tuginotana. Inoro shesheni hakuhe nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tuginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, ona biacara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tuginotana. Haya basi ndio sisi hao. Mũciĩ wa Tuginotana. Niguo njike haibu kunuma mbere ũcio ũkĩnyonagia matharau ũkĩndoraga manyira ta ikumbĩrĩ tarĩ mbembe gũtirĩ ũndũ nĩngwĩthiĩra ningĩ niĩ ndĩ mwĩtũkĩri okorwo nĩ ndoĩ nĩguo gatuĩka woi Ngai wakwa ndeithia niĩ ndĩ mwĩtũkĩri. Nibanumire muno ukinio singendo nyenda kiugaga maica-inĩ maku gũtirĩ andũ njũkagĩra ona thakame-inĩ yaku gũtirĩ andũ njũkagĩra gũtirĩ ũndũ nĩwaganirwo ningĩ niĩ ndĩ mwĩtũkĩri okorwo nĩ ndoĩ
woi ngai wakwa ndeithia niĩ ndĩ mwĩtũkĩri. Ndikwĩkĩra mũhĩndo kanyone ngai tathũire, na nditarĩ ithori rĩakwa ngĩrĩrĩra wendo witũ. Emaku mũtigono cio mwendaine tondũ wendo nĩ wa Ngai, ningĩ niĩ ndĩ mwĩ. Alright, okorwo nĩ ndoĩ woi ngai wakwa ndeithia niĩ ndĩ mwĩtũkĩri. Okay, Kariuki Mũcobi wa Karambi. Ndukoneta wandiga marakai kangore athina, tondu twendanĩirio Kenya na tũtiganĩro Kenya. Ningĩ gũkũ ti rũraya atĩ ngwendo njarie gĩthũngũ, gũthiathia hanini njarie gĩkũyũ nyone ũngĩ. Asante biga. Okorwo nĩ ndoĩ woi ngai wakwa ndeithia niĩ ndĩ mwĩtũkĩri. Okorwo nĩ ndoĩ woi ngai wakwa ndeithia niĩ ndĩ mwĩtũkĩri. Kimoto left here kilimo na Wagara. Thank you Raja Jamo, tuko pamoja tena sana. Logo toriria ni bashara Raja Jamo tulitie roho. Ijoicie kuereria twaria madundu matioraga kuria thire ne kuria jaisi iwe nitikwenda gwakwa ni wenda watumire nie ngutware gwakwa. Ijoicie kuereria ngwire tondu nitwendanire na ngĩkũinũkia mũciĩ jaisi. Neoe orero amugondaya toranaga na ikinya gwakamenya nake atĩ nĩ waikire njaisi inake nĩ kũrigwo njaisi ũrĩa ngera ciari mamenyo toire gwakwa. Neoe mũrero wa mũgũndaya toranaga na ikinya gwakamenya nake atĩ nĩ waikire njaisi. Asante. Joro wage turo jomo twende tano. Ijoicie kuereria ngwire tondu nitwendanire na ngĩkũinũkia mũciĩ njaisi. Ona gũtuĩka ndirĩ na hinya mũingĩ na ndingĩaga gathenge ikangĩrĩo nĩ aciari. Gĩtũmi ona gĩtunywo mwana nĩ ikagĩria mũngũ taguo nĩ arenda kĩndũ njaisi. Oneho tukimalizia. Oi LJ no aina kweli. Oi ole woka mwana witu. Mwana witu. My destiny connector, where are you? My destiny connector, we go. Ale korona oke, my destiny connector. Menya thina wakwa nĩ wathira. Ai, my destiny connector, where are you? Ati. Jumoge ithiria ndwathe othaya. Akũrĩa mwena kĩhũrĩ na kĩa mahũrĩ. My destiny connector weko. Akorwo no menye kũrĩa ũrĩ. Kaba njuke magũrũ ndege kana na meri. Menye thĩna wakwa nĩ wathira. Ai, my destiny connector, where are you? I don't know. Twĩra kũrĩa rĩ. Your destiny connector. Kana gũkũ studio.
wacha niseme nitoke, wacha niseme nitoke, thinde kagore mwene thina nganyururio ni arata ngiragwo ndina ritoi nene na ndire thuru ta imagine iguama wacha niseme nitoke, sema baba rimwe ndindikagwo ni thina nganyururio ni arata ngiragwo ndina ritoi nene na ndire thuru ari igere ai my destiny connector where are you kato sokera hau ate ndole na keigire rimwe ndindikagwo ni thina tathikiriria ukanayo acha niseme nitoke, sema dadi rimwe ndindikagwo ni thina nganyururio ni arata ngiragwo ndina ritoi nene na ndire thuru ari igere ai my destiny connector where are you where are you twakana haria ngugite ani ndingikweheria njigionge kiria ngugeire ndari ndingikugayania nonge wene wanyingerire tangu ono kinifiti ngoro-ini yakwa ndari ndingikweheria njigionge ngoro-ini yakwa ndari haria ngugite ani ndingikweheria njigionge kiria ngugeire ndari ndingikugayania nonge wene wanyingerire tangu ono kinifiti ngoro-ini yakwa ndari ndingikweheria njigionge ngoro-ini yakwa ndari ndingikweheria njigionge haya basi shikilia kidogo LJ shikilia kidogo tu. Asante wega wana shihada wega thaa 10 mudoge tu nganga wa Njoroge ni eguka mohoro-ini maitu ithaa rikihanda thaa 10 nganga wa Njoroge ni egukumenyithia ati abunge kuhitukia ndereti ya watho wa kigina ikereka ria keri munene wa borithi Kanja wa Kirosho kuruta mukana kuri ikundi cia wikinaĩ gũkũ bũrũri-inĩ na mwaka wa thukuru wa ũrigitani wa KMTC kũrĩa Kĩrĩnyaga werekeire kũgomana nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gũithĩrana wega. Rĩu nĩ tũgomane thutha wa ndagĩka 8 ciũkĩte. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Aya basa, thank you so much LJ. Deka ni nyinyi peke yake gwendaga ugeithie andu eri tuli kura tugukuna kura nenda-ini cio kinyaniria ni ndona bina rwimbo rweru ruretwo ni wadia kana ni wadia ndikana gutia ifungo ona gikono kimwe ni kuhutia dadi na gutire kura tugikuna kura nenda-ini cio kinyaniria ni rwahi mundu gubatara ni njitagwo LJ. Yes. Facebook, TikTok, Instagram, X guothe njitagwo LJ. Asante wega, pole sana mitabune arehe sege mnege kidogo na woko rio musherere niguo kajamu kauma hali ali. Yes. Igua ta ngutiga ngari yakwa ukena nduthi uri muno celebu habete nduthi ene hu no tukubanga ringi dadi ni ngetha tuike justice tukimuthikiria justice. Okay, sasa wajitagwo jo mwanya thira tumania naye muthenya wa rucio. Bye bye and bye bye for now. Twende naye hadi tamati. Ciada thaa 10 timu shwa shwa yokoro ikiri haha. Nikumisaga wadia edire dono gyokoigana rinde uragia na ngoro-ini ngagucokano ndicokagira ngarira ege uria ciuria ngaganja nari koro kwahoteka ningumisaga wandia endire ndono ngiokoigana rinde uragia na ngoro-ini kingika tucokano ndicokagira ngarira ege uria ciuria ngaganja nari koro kwahoteka muthenya mutucokano nindiraera kwera endelire te koigana
narikoro kwahoteka muthenya mutucokano nindiraera kwera nindiririte kuigana narikoro kwahoteka mundu munyota narikoro twahoteka muthenya mutucokano. Asante sana LJ. Twende naye Eli. Wadia kule mwana wa YouTube. Ni undwite ngombo ya wendo yo thimundu huraga no hurire message ndatuma nduonaga ongenagia no twendaine message ninaga thikoinya wacokio kauga orare busy na nongonaga tikitokoini ukiina mugithi wa Waithaka na nongonaga tikitokoini ugika challenge cia Waithaka nguona wendo yo wituthire wendo yo wa kwihithanira nikuigua ruo ningumenyera gonanagire migithini wendo wa kuraya ni muru oyo ni utwikite kiriga kae wathire atia wathie wira kae wonire iriko igikira kwaranageria na matha maguka gocera nduonaga kae mario turimo kire na ngiaraganirio gitama kae mario turimo kire na ngiaraganirio gitama kuona wendo yo wituthire wendo yo wa kwihithanira nikuigua ruo nigumenyera tuonanagire migithini nikuigua ruo nigumenyera tucokera ni hega ni undwite ngombo ya wendo yo thimundu huraga no hurire message ndatuma nduonaga ongenagia no twendaine message ninaga thikoinya wacokio kauga orare busy na nongonaga tikitokoini ukiina mugithi wa Waithaka na nongonaga tikitokoini ugika challenge cia Waithaka nguona wendo yo wituthire wendo yo wa kwihithanira nikuigua ruo ningumenyera tuonanagire migithini nikuigua ruo ningumenyera tuonanagire migithini dakika ni mbili bwana witu maedia no miena ndukaregerie hau gukoinia tari hindi tuonana kanyona kanyocianagira ndandarie ni thengio na tiga tuine uguo tina tuge kapera maedia no miena ndukaregerie hau gukoinia tari hindi tuonana kanyona kanyocianagira ndandarie ni thengio na nikongiriria ndaguthaithite muno tige kundekia ndarie unye wakwa ni kiheo munyaka wakwa tongaga mundu riri ndarie kiria gigiakuo kanengererio ni nyendete koina muno ndekotunie nyine na wite maingi ngunyire ngita thomengura ndaga ndiganira nie mururi uyu taigwikite kuna ni nyendete koina muno ndekotunie nyine na wite maingi ngunyire ngita thomengura ndaga ndiganira nie mururi uyu taigwikite kuna ndaguthaithite muno tige kundekia ndarie unye wakwa ni kiheo munyaka wakwa tungaga mundu riri ndarie kiria gigiakuo kanengererio kiu endete we kinyiririo hau kiume thutha na wikire kio menyete miriko na irima ni nene mwico wa uhoro gakinyanira ndaguthaithite muno tige kundekia ndarie winyi wakwa ni kiheo munyaka wakwa tungaga mundu riri ndarie kiria gigiakuo kanengererio. Asante wega, thank you so much LJ na orori gigagicoka muhira ano tugwita muthenya ungi na tukirigithie mathaa maitu meri mega back to back mudurori ya rwimbo rwa Destiny Connect ni rwa LJ ari kura mwena wa YouTube. Bas RJ dagitari gushoka mwana ngao githaneria kundu kuguothe nitakuja kutembelea. Asante sana. Ngivini muno ni Monica dagitari. Ni dagitheka Monica. Asante. My colleague. Asante. Good. Tushimana na muthenya wa rucio. Bye for now. Thaa ici ni ciandite wega thaa 10 tuthie metha-ini ya mohoro na baba Win Woza ni nanie jitagwo Anko
Mabini Woza. mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare. Inoro FM. Inoro hwainĩ. Ambunge kũhĩtũkia ndereti ya watho wa kĩgĩna ikereka rĩa kerĩ, munene wa borithi Kanja wa Kĩroco kũruta mũkana kũrĩ ikundi cia wĩkinaĩ gũkũ bũrũri-inĩ na mwako wa thibitarĩ kana thukuru wa ũrigitani wa KMTC kũrĩa Kĩrĩnyaga werekeire kũgomana. On pay as you earn is coming in a different proposal before the House. Parliament through the committee is proposing an increment of prices on the 2%, Honorable Speaker. Ndirenda gutiga ndaigirira ngerwa ya mundu kuruga ngienda gutuika governor haria iguru mundu rogacoka thutha wa matangi gucaria wira wa governor agoka mundu wina handafu na yo ciari njoe kamwake gakari mwere rego no kamucie akora nere ndathi mutondo ni hena wira ahetwo ni mwarimu kaindire mukagetikira gu support undu ucio KMTC rutoke matha nĩ twarĩ tũĩ atĩ no kaunti taigere itararĩ na KMTC ciana citũ itigokorwo ikĩthumbũka mũno nĩ ũndũ mwana no akorwo akĩthomera akauma Kĩmandĩ akauma Mwea akauma Ndia. Thaa 10 cia hwaĩ-inĩ gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na maya nĩ mũtũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte ũkĩrĩ mwega. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Ambunge nĩ mahĩtũkirie ithoma kana ikereka rĩa kerĩ rĩa ndereti ya watho wa kĩgĩna ya mwaka ũyũ tũrĩ wa 2026 na hĩndĩ ya gũcirĩra ndereti ĩyo mĩhang'o mbunge-inĩ nĩ yambire kũrũgama kwa ihinda thutha wa ambunge amwe wa mũng'ethanĩro gũtumũra gĩthagathago. Ambunge acio megũtetagia mũtaratara ũrĩa ũhũthĩrirwo nĩ spika gwĩtabarĩra mĩhang'o ya wĩkia wa kura na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya kĩgĩna mbunge-inĩ Kuria wa Kĩmani oigĩte nĩ maronganirie mawoni ma mũingĩ megiĩ ndereti ĩyo na gũthengia maũndũ marĩa a Kenya maratetagia. Atarĩirie magoti maingĩ marĩa marendekithĩtio nĩ ministry ya kĩgĩna nĩ marathengirio nĩguo gũtigĩrĩra mũkenya ndanahatĩrĩrĩka. Every member in this house is a leader, Honorable Speaker. Take your seat. Kenyans watch in horror, Honorable Speaker. We have seen the head of state, Honorable Speaker, talking about exemption, Honorable Speaker, of pay for the Kenyans earning below 30,000 Kenya shillings, Honorable Speaker. That has not been carried in here, Honorable Speaker. The proposal on pay as you earn is coming in a different proposal before the House. Parliament through the committee is proposing an increment of prices on the 2%, Honorable Speaker. But they'll purport here, oh, show me the clothes, show me this. I have no capacity, Honorable Speaker, to manufacture 100,000 people, Honorable Speaker. The honorable member must either substantiate or withdraw that particular the legitimate proposals we are not carried, Honorable Speaker. I am not withdrawing. Honorable Ndindi Nyoro. All this heckling, Honorable Speaker, you know I'm the last person to be dissuaded by hecklers. I know they have been instructed that they must be here to come and heckle. But you must use your brains. This house. Aya kũu nĩguo maũndũ mekũhanaga kũrĩa nyũmba-inĩ ya icirĩro mbunge no nĩ ya 13. Munene wa borithi bũrũri-inĩ Douglas Kanja Kĩroco nĩ arutĩte mũkana kũrĩ ikundi cia nyanake iria cirathũkia mĩcemanio ya mũingĩ matũũra-inĩ. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria mwako wa wobici njerũ ceceni-inĩ ya borithi ya Kĩamũmbi barabara-inĩ ya Kamiti Road gũkũ Nairobi, oigĩte gũtirĩ mũndũ gwĩtĩkĩrio gũthaga thayũ wa mũingĩ rĩrĩ twerekeire ithurano nene mwaka ũkĩte. Kwa saa hizi nyinyi mnajua mahali tunaelekea, si ndio? Tunaelekea kwa elections next year, sio? Kwa hiyo mpaka tusidi kushikana pamoja, mpaka tufanye kama pamoja, kazi pamoja kama wananchi na jeshi la polisi, ndio wahalifu wasikie katikati ya nini yetu, si ni kweli? Maana sisi tuko na wajibu moja kama jeshi la polisi, to ensure that we provide an enabling environment to enable you exercise your security duties, si ni kweli? Kwa hiyo mimi naomba tufanye kazi pamoja, tukisonga mbele na mambo yote itakuwa vizuri, sio? Mhalifu na mimi nimefurahia sana viongozi wa nyumba 10, nimefurahia sana viongozi wa wananchi wale wako hapa
ushikane na maofisa yetu na wananchi upande ule, maana hiyo hakuna ukora ambao inaweza ingilia katikati yetu, si kweli? Kaja tarĩirie ekwĩrwo atano nĩ marĩkĩtie gwĩkio ngono magĩcukĩrwo mahĩtia ma gũtharĩkĩra na gũthararia mũcemanio wa mũingĩ ũrĩa wathaganĩtio kanitha-inĩ wao St Cathedral gũkũ Nairobi. Eranĩire ekwĩrwo makĩria no megũthiĩ na mbere gwĩkio ngono kumana na tharĩkĩra ĩyo ya mũthia-inĩ wa kiumia gĩthiru. Sababu nasema mimi nataka tushikane pamoja, tufanye kazi pamoja kama wananchi ya Kenya, si kweli? Sisi kama maofisa ya jeshi la polisi na nyinyi kama wananchi wetu, si kweli? Tufanye kazi pamoja in the community na tukifanya namna hiyo tutafaulu, si kweli? Tutafaulu na tutasoga mbele sana, sio? Tutaenda mbele vizuri. Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ arutĩte rĩtana kũrĩa anyiti itemi kĩgomano-inĩ kĩa mabũrũri marĩa mariganĩtie na marĩa manene kũigithia gũkũ bũrũri-inĩ. Akĩaria mwena wa Mombasa hĩndĩ ya kũhingũra kĩgomano gĩkĩ na njĩra ya nenda kuma bũrũri-inĩ wa Faranja kũrĩa arĩ, President oigĩte harĩ bata anyiti itemi gũteithĩrĩria kũgacĩrithia wonjoria wa iria-inĩ. Mwandĩki witũ Francis Madi nĩ aratarĩria. Akĩaria kũhĩtũkĩra kwa wa video hĩndĩ ya kũhingũra kĩgomano gĩkĩ gĩa 11 kĩa mabũrũri marĩa mariganĩtie na iria na kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere gũkũ Mombasa, mũtongoria wa bũrũri nĩwe mũgathe William Ruto oigĩte iria nĩ rĩgũmĩirwo nĩ thĩna wa kwaga ũtheru kumana na gĩko gĩa plastic oro hamwe na ũtegi wa thamaki mũgarũ wa watho. Our ocean powers industries feeds families, protects our shores and helps safeguard the planet. This is our shared inheritance. Yet today, that inheritance is under strain from warming seas, plastic pollution, illegal fishing, and the silent disappearance of life beneath the waves. Mũtongoria wa bũrũri akiuga Kenya ĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere kũhũrana na mathĩna marĩa magũmĩire iria rĩrĩ. We are restoring mangroves, cleaning our waters, reforming fisheries and strengthening ocean governance. We are opening the door to blue finance, science and innovation, so that conservation creates opportunity. Our gathering here is also an opportunity for us to reflect on the pressure that exists and that continues to be exerted on the oceans, and pressure that is human-made. Hamwe na ũguo president akĩruta rĩtana kũrĩ anyiti itemi arĩa mekinyĩtie kĩgomano-inĩ gĩkĩ kũigithia thĩinĩ wa iria oro hamwe na gũteithĩrĩria kũgacĩrithia wonjoria wa iria-inĩ. Help us protect 30% of the ocean by 2030 with the financing, technology and enforcement that meaningful protection demands. Invest in us. Bring capital that builds industries, dignifies work, and restores the ecosystems on which prosperity depends. Uyu ni minister wa weju wa mahiga ma goro gũkũ bũrũri-inĩ oro hamwe na wonjoria wa maĩ-inĩ nĩwe Ali Hassan Joho. Increase investment and climate finance for ocean-based adaptation projects. Accelerate implementation of the High Seas Biodiversity Agreement. Strengthen regional fisheries management and action against IUU fishing. Kĩgomano gĩkĩ gĩtanyĩtwo gũkinya mũthia mũthenya wa rũciũ aramithi. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Mũciĩ watu ginotana. Tũthiĩ Uasin Gishu kũrĩa atongoria ndini ya Gĩithĩramu kaunti-inĩ ya Uasin Gishu marenda maobitha a borithi arĩa moragire mbeũ njĩthĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya rika rĩa Gen Z mahingũrĩrwo thitango cia ũragani. Matongoretio nĩ Abdikadir Sheikh Mohamed moigĩte ona thengia wa thirikari kũrĩa bamĩrĩ iria ciorirwo nĩ endwa ao ngarama ya hathara nĩ nginyagia kĩhoto kĩonekane. Hamwe na ũguo nĩ makomithĩtie mũtugo wa ateti wa kũhũthĩra ikundi cia mbeũ njĩthĩ gũthararia mĩcemanio ya mũingĩ matũũra-inĩ. Sarume Mũrũgi arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Matongoretio nĩ Abdikadir Sheikh Mohamed marauga atĩ ona gũtuĩka thirikari nĩ ĩrutĩte kĩrĩko gĩa kũrĩha bamĩrĩ cia andũ arĩa makuire na arĩa maguranirio hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩyo, kĩhoto gĩkuonekana kũhanĩka angĩkorwo arĩa
mahingirie ciĩko icio nĩ makũhota gũikio ngono na mahingũrĩrwo thitango. Serikali wanasema anatoa ridhaa kwa wale waliumia, wale walikufa. Hiyo hakutosha hivyo. Ingetosha serikali apeleke wale wahusika wa polisi washike, wapeleke mbele ya haki ili ajulikane yeye ndio anafanya, hatafanya tena. Alifanya kasudi, hatafanya tena. Lakini leo ni mpofu, hakuna macho. Ile serikali kusema tumetoa ridhaa ni yetu ya wananchi, lakini ile msababishaji, mutendaji hakulete katika jukwaa. Makiaria gũkũ Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu kũrĩa makuharĩrĩirie mahoya ma mwanya, ingĩ nĩ mathiĩte na mbere kũmenereria ateti nĩ ũndũ wa gũtwarithia ũteti mũru, ũndũ ũrĩa marauga nĩguo ũtwarĩire nyanake gũthiĩ na mbere kũhithũkĩra nyũmba cia ihoero, ũndũ ũrĩa marauga ndwagĩrĩirwo gũthiĩ na mbere kũhanĩka. Na wasijaribu kulizungumzia suala la siasa ndani ya makanisa. Na tumeona mara nyingi, tumeshuhudia mara nyingi ya kwa kuwa tukipewa magari makubwa na pale tukitukanwa, hata Mungu akitukanwa tunapiga makofi, kwa sababu ukimtusi mtu mbele ya nyumba ya ibada unamtusi Mungu. Tukasema hili lazima sisi viongozi wa kidini kwanza tujirakibishe. Baada ya hapo wale wachochezi wanaochochea magunzi wahuni, nafikiri serikali tukiwa watoto naambiwa jicho la serikali ni refu, jicho la serikali laona mbali, serikali kila kitu inajua. Hao wahuni wanatoka wapi wasijulikane. Kuma kaunti ya Uasin Gishu, Jetagwo Salome Murugi. Ĩtũthiĩ kũrĩa Kĩrĩnyaga kũrĩa mwaka wa thukuru wa gũthomithia kothi cia ũrigitani wa KMTC kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga werekeire kũgomana. Abitha ũrĩa ũranyabara mwaka ũcio Simon Kĩmani oigĩte ũrĩ gĩcunjĩ kĩa 74% akiuga matanyĩte ũrĩkĩrĩre mweri-inĩ wa kanana. Thukuru ũcio ũrakwa gĩcigo-inĩ gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ, mũmbunge Gacoki Gĩtarĩ akiuga yahingũrwo nĩ kũhũmũra arutwo kaunti-inĩ arĩa marathiaga kũmatha gĩthomo kĩa ũrigiti kaunti-inĩ iria mariganĩtie. Johnson Mũrĩithi nĩ aratarĩria. KMTC ya mbere kaunti ya Kĩrĩnyaga nĩ tanyĩte kũrĩka na ĩrĩa mwena wa Kĩrũgũya na ĩrĩa kwa ihinda rĩrĩ ĩrĩ gĩcunjĩ kĩa makĩria 70% tuge August twakorwo tũrĩkĩtie. In terms of percentage tuge nĩtũhũrĩte gĩcunjĩ kĩa 70%, that is 70%, na tũrehoka gĩcunjĩ kĩu kĩngĩ gĩnini gĩtigarĩte nĩtũgũkorwo tũrĩkĩtie by the end of August mwaka ũyũ. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa mwaka ũyũ Simon Kĩmani, mwaka ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere ũtekũrũgama na nĩ ũteithĩtie nginyagia mbeũ njĩthĩ o hamwe na aikari a kaunti ya Kĩrĩnyaga. Andũ aingĩ mawĩra gũkũ maumĩte hakuhĩ, arĩa angĩ kũraihu, na tũtigĩte thutha arĩa maumĩte kũraihu ta Nairobi. Ningĩ nĩtũhotete kũhe kahinda arutwo arĩa marathomera either waki, civil engineering, kana anything related to that. Twina internships, andũ arĩa marĩkĩtie gũthoma, andũ ta 8. Kũringana na mũmbunge wa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ Gacoki Gĩtarĩ, kaunti igĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ citararĩ na KMTC no ũnyitanĩri wake na thirikari ya kaunti ya Kĩrĩnyaga, KMTC ya mbere nĩ ĩrabotire gũkorwo ĩgĩakwo. KMTC ĩno tũkĩmĩmatha nĩ twarĩ tũĩ atĩ no kaunti ta igĩrĩ itararĩ na KMTC ciana citũ itigũkorwo ikĩthumbũka mũno nĩ ũndũ mwana no akorwo akĩthomera akauma Kĩmandĩ, akauma Mwea, akauma Ndia, akauma mwena wa Gĩcũgũ, agoka na no abote gũka kinya Discora. Mũmbunge ũyũ nĩugĩte arutwo a kaunti ya Kĩrĩnyaga mararĩ na thĩna mũnene kuona marakoragwo magĩthiĩ thĩinĩ wa kaunti icio ingĩ, no ũndũ ũrĩu nĩũgũkorwo ũgĩthira koimana. Ona biacara ya Kĩrũgũya nĩ ĩgũtuĩka boosted nĩ ũndũ ciana icio cioka gũthomera kũu. Nona bĩrĩa twaretire au university nĩ ĩkoragwo wa Kudus ũrĩa kũu kwagĩire na maũndũ maingĩ mathire na mbere. Ona hostel iria twagwaka nyingĩ mũno nĩ tũrakĩrwo nĩ thirikari hostels. Andũ a Kĩrĩnyaga no makorwo makĩaka hostels around na kinya kuona chances cia biacara ikuma kũu nĩ ũndũ ta andũ arĩa mararĩma gũkũ Kĩmandĩ no mabote gũtwara indo ciao kũu. Ciana citũ nĩ ciagũrĩrwo mũcere kuma Mwea ikareterwo kũu no twanyibanyibio ũrĩa tugaga mũcere witũ ũtiragũrwo. Iriboti-inĩ rwa FM kuma Kĩrũgũya kaunti ya Kĩrĩnyaga, Njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Inoro hwainĩ ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge Bushi watu ginotana Tũtirĩhĩre kũrĩa ũkabi-inĩ kũrĩa mũingĩ taũni-inĩ ya Majengo kũrĩa Kajiado nĩ ũtetete kuongerereka kwa ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na njũĩ cia ibango
gatagati-inĩ ka mbeũ njĩthĩ morotete atongoria wathani wa matũra makĩmacukĩra mahĩtia ma kũgonderera kwĩtana na ndũgũgio icio iria cianangĩte mĩtũrĩre ya andũ acio ethĩ ta ũrĩa mwandĩki witũ Lea Wacuka wa Kĩaria aratũmenyithia. Namba ya mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo makĩhũthĩra ndawa cia kũrebia mwena wa Majengo taũni-inĩ ya Kajiado ikoretwo ikiongerereka, aingĩ mĩtũrĩre yao rĩu ikirie gũthinĩkana. Kijana akiamka asubuhi pombe, hakuna otherwise. Anaweza kuja na 20 bob anaongezewa 20, anang'oa. Hiyo ni 40 bob. Pombe tu ndio nataka tuangalie tu. By the way, hatuko poa. Hii pombe inamaliza watoto wetu. Na mkisimama hapa mnaangalia kweli kabisa watoto wanaumia. Maugĩte kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩcũngĩrĩria aingĩ kũrika ũhũthĩri-inĩ ũyũ wa ndawa cia kũrebia nĩ wagi wa mawĩra na ũrĩa ũmacũngagĩrĩria gũkua ngoro na kũrika irima-inĩ rĩrĩ. Vijana wetu hapa wanahangaika, watoto wetu among my sons, I have 2 sons. Hebu angalia kama wale wamelala pale chini, kuongea tu kwa ubaya. Hali kwanza Majengo kumeharibika kabisa. Juu ni majobless. Angalia hata hawa watu wako hapa wote hawana kazi. Nani ako na kazi hapa? Angekuwa kazi. Wangekuwa kazi. Angalia hawa watu wote wako hapa wangekuwa kazi. Hakuna mwenye ako kazi. Oho kũregenyũka kwa mĩtugo gatagatĩ-inĩ ka arutwo mathukuru-inĩ ũkĩgwetanio ta ũmwe wa thĩna ũrĩa ningĩ ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na gũtuthũra ithagathago thukuru-inĩ. Watoto wetu wanapofunga mashule, wale ambao wako high school wanakuja kupata setup mbaya, wanakuja kujiingiza katika mihadarati, wanarudisha hiyo tabia huko shuleni, na ndio maana tunaona madhara mengi ambayo inasababishwa na hayo madawa ya kulevya. Ni ũhoro ũhithũkĩte hĩndĩ ya thabarĩ ya gũthiũrũrũka matũra ma taũni ya Kajiado, muoroto arĩ wa kũhunjia ũhoro wĩgiĩ kũhukia ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Leo tumeonelea afadhali tuingie katika jamii na nyanja hizi ili tuhamasishe vijana umuhimu wa kuendelea na masomo kando na kuendelea na madawa, kwa sababu mihadarati naona imesumbua vijana wengi sana mpaka wamesahau mafamilia yao na hata wamesahau kuendelea katika masomo yao. Gerifotera Inoro FM kuma Majengo, Kajiado ya gatagatĩ ngetwo Wacuka wa Kĩaria. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.